Nĩ ngirimiti ĩrĩa ĩkĩrirwo irore mũthenya wa ũmũthĩ gatagatĩ ka NHIF na kĩama kĩa atwarithia nduthi guothe bũrũri-inĩ, na ĩrĩa ĩrongoreirie kũguna atwarithia a nduthi 800,000 kuma kaunti ciothe 47 na arĩa mekũgunĩka na ũtungata ũrĩa ũheagwo kũhĩtũkĩra kandi ya marĩhi ma thibitarĩ NHIF. Kwanza familia moja ni familia ya mkubwa wa familia, bibi na watoto hadi watoto, watoto wote hadi miaka 18. Benefits ambazo wanapata ni za inpatient, outpatient, alafu kuna benefits zingine nyingi karibu 12 na zinahusu pia evacuation, road evacuation, kuna matibabu ya saratani, kuna oncology package, kuna surgical package. Kũringana na riboti kuma rũhonge rwa ũkui bũrũri-inĩ, gacunjĩ ka 15% ka mĩtino ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩhanĩka barabara-inĩ ĩkoragwo ĩkuruhanĩtie atwarithia nduthi, na gacunjĩ ga 11% kao matikoragwo na kandi cia NHIF. Na andũ no mũhaka makorwo na insurance. Nĩ mũĩ mũnene witũ Uhuru Muigai Kenyatta no oigire no mũhaka tũkorwo na universal health care, na universal health care nĩ gũtũteithia rĩu twĩna NHIF, tondũ NHIF nĩ kũheana insurance. Mũndũ ararĩha 500 o mweri kana 6,000 mwaka, akaheo maũndũ mothe mũkwĩrwo rĩu nĩ CEO. Na kwa sasa tunataka kuongeza kwa sababu tumeona ambao watu wa bodaboda wako na bima ya bima yoyote ni 11.8%, na tunataka wote tuweze kuwa sajili waweze kuingia kwenye NHIF. Oho kũringana na minista wa ICT bũrũri-inĩ Joe Mucheru, ũtungata wa NHIF nĩ ũkũhũthio amu marorete gũthamĩra mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu harĩ ũheani wa motungata mao ta kũrĩhĩra andũ thibitarĩ rĩrĩa makuruhana na mĩtino. He mabuku tũkoragwo namo stage marĩa tũchangaga mũndũ witũ aumia. Macio nĩ mabuku tũkweheria na tũkorwo tũkĩhũthĩra kandi iria tũgũkorwo kũmenya ndagĩka-inĩ ĩno tũkĩregister members aitũ makorwo mena kandi cia NHIF. Na reke njuge nĩ mũbango ũgũteithia, nĩ tondũ niĩ ndĩ ũmwe ũteithĩkĩte na kandi ĩno. Kũgũrũ gũkũ kuona gwakwa nĩ kũunĩkĩte mĩaka 4 mĩthiru, no gũtirĩ ciringi ona ĩmwe ndarĩhire. Nduthi ti aingĩ makoragwo na kaba icio, ũguo nĩ ndĩramahimiza mũno percentage ĩrĩa ĩtarĩ na kaba icio magerie mũno gũkorwo na kaba icio, nĩ tondũ andũ aingĩ a nduthi nĩ marekora matigĩtwo marĩ ũkĩa-inĩ mũnene mũno thutha wa ndwari kana ajali gwĩkĩka. Andũ arĩa meyandĩkithĩtie na rũhonge rwa ũkui bũrũri-inĩ ta atwarithia a nduthi ĩrũgamĩire atwarithia mirioni 1.5, mũigana ũrĩa ũrongoreirio kuongerereka nginyagia mirioni 5 thĩinĩ wa ihinda rĩa mĩaka 5 yũkĩte. Kũringana na riboti kuma rũhonge rwa ũkui gũkũ bũrũri-inĩ, andũ mirioni 22 nĩ makuagwo nĩ boda boda oro mũthenya. No ũũ nĩ kuga noguo mĩtino ĩ mĩingĩ ĩrĩa ĩkuruhanagio na thabarĩ cia boda boda. Ũhũthĩri wa kandi cia NHIF ũkĩrĩgĩrĩrwo gũkorwo arĩ kĩguni mũno makĩria rĩrĩa mĩtino yoneka mũndũ akuĩtwo nĩ boda boda. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Njenga wa Wambui.